mbele na waziri wetu. Ni giikaro kiria kiharĩirio ni Ngabana wa Kiambu Ngabana Wamatangi akiaraniria na aruti wira sub county itiganite. We are doing this for ease of movement and transport. Hĩndĩ ya giikaro gĩkĩ aruti wira ni monanitie kĩgirĩko kĩao kĩa kinene arĩ kuhatĩrĩrĩka harĩ mĩrutĩre yao ya wira rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa hau kabere. We need to feel that we are also workers here, because we know the other side of the workers, sometimes they threaten us. Kama wanaibia board CCJ wameiba zetu na bwana governor, you have to correct this. You are inheriting a people taking care of patients in Thika level 5 and have not been paid for the last 6 months. Ningĩ aruti wira ni maikĩtie ihoya rĩa kũheo kandarathi kuona ingĩ ao makoragwo makiruta wira ta andũ acio barua, ũndũ ũrĩa makirĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Hego ciringi 700 ngagegeria gũcithima titigiti tike tũtũiguĩre tha mũthuri na Ngai nĩ gũkũrathima. I've been working here as a cashier for 5 years now. I came here when I was very young. The no medicine, those doctors are frustrated, Your Excellency, and it's been like that for a while. So we ask you, Your Excellency, to look at those issues. Ngabana Kameme Wamatangi ni athanĩtie ũthũrimi wa aruti wira othe wa mbĩkwo na ithabu rĩao rĩmenyeke wega, ũndũ ũrĩa athĩte maabitha ake marĩkĩrĩrie gũkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. We must have a head count of our people. It does not necessarily have to be ati watu wakuje queuing, but we'll do a registration of our people. That is how we are going to do the head count. Ningĩ Wamatangi ni aranĩire gũtigĩrĩra mũrutĩre wa wĩra kaunti ĩno no wacenjia, rĩu agĩkĩrĩra gũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ maheo motungata mothe marĩa mabatairio nĩmo hatarĩ kũgiĩka. Usipoheshimu, ukishika hiyo shilingi moja hivi uweke kwa mfuko, jameni wewe weka na uombe sana tusikutane mahali na nisikujue. Kwa vile mimi nikikujua, hata kama wewe ni rafiki wangu wa miaka 10 ama tulionana wapi ama tunajuana namna gani ama wewe ni nani, it doesn't matter. Wamatangi nĩ werĩirie aruti wĩra aya othe kwaga kũrutithania wĩra nao na njĩra ya kũhũthĩra gĩthũri, rĩu akĩhĩmbĩria waranĩrie na aruti wĩra aya. Nilisema wacha kwanza kila mtu afanye kazi yake, andike ripoti yake, tuangalie mtu huyu alikuwa anatembea na njia gani. Wakati sisi tunafanya evaluation ya kila department, tutaona ni nani mtu mzuri, nani alikuwa mtu wa ukweli, nani mtu ya uongo, nani mtu ya kukula mali ya wenyewe na mwizi. Alafu sasa tukitoa mtu tutamtoa kwa sababu na kwa ukweli. Hadi ni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.